muthuri akinjuria atiriri ni nguonaga no we ndunyuaga na ndionaga ukinyua njohi niki ko tanyuaga njohi ni ngimera thikiriria ni ndinginyua njohi hara muthuri uria werirwo ndakananyue njohi na ndakanenje njuire mundu ucio ni mwire ri uriku Samson ari Samson pakijira cha hakiri njohi ya hunjia etagwo Tusker Malt ngimoria tiriri ni riku ucio no witetire akibwira hata ile pombe ya wahubiri inaitwa Tusker Malt ikirehwa ndakinya rucini ngiukira nginyua mathugumo ndo ndanyua mathugumo ndo ni ndanyua ndutaga roko na mathugumo makwa atia aya igwe ideto ni ri ndokira rucini ri to ni no nginya ingiaturire ndi muriu 24 hours no nginya ingakarire ndi muriu riu ni ndokiraga rucini riu ni ndanyua nginya haria ndikomera ri ndonire atiriri unginyua mai muno ri ithe ndunyua mai ndaika cigana no gathuguma uguo na njohi no guo so njohi ri ngirora metabolism yayo yukaga igathie ini ikathio hau ikauma hau igathie brada uguo nginyua nyingi ri ni hariri hitukaga huru nona ngiona bas brada ni koragwo na njohi na njohi irora niki niyo ndirutaga nayo roko udathiaga da taima cia kinya thaa 10 uguo ndaigua ri nguthira ri to ndajia kuigua uriri ugithii uguo ri ngathie kitchen ngoya ngirathi ngekira ati nganyua na ndanyua ndaigua at least ndiriri hanini uguo no ngioka gwakwa mucii ri ucunge muno ngirathi iria ureka wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia ngorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Gatho Shamanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV ndimonyite ogeni guku studio cito cia Castro Media na nie ndimuhoyaga angikoro orerera video cito na ndoro subscribe gakoya na giteo o subscribe na uhinyo notification bell negetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno tumwethete negetha oke atwaririe guku Castro Media na Kishwa Muthoni TV tuigwe rugano rwake rugano rwa magegania rugano rwa mwanya agikorwo we hau negetha learn ithu tugaga we engage entertain and inspire it doesn't matter kiria urenda gwika kana ni gutwika engaged kana ni entertainment kana ni inspiration we hau negetha tukuhe rugano rwa mwanya rwa mundu gwitwo Maina wa Artline gociria taringi aingire mamwe muno koria nenda-ini cia ukinyaniria na maundu maria ekaga ni agutwerethera mbere ndareke tumunyite ogeni guku gwitu karibu sana guku studio citu. Asante sana. Ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ. Mwĩroreri wa Castro Media na Kish wa Muthoni wĩ mwega. Andũ aitũ othe arĩa maratwĩrorera gũkũ arĩa me mitamburuiko-inĩ ya Nyandarua kĩrĩ Mbiruirũ na Kĩanjahĩ nĩndamũgeithia mũno. Ona arĩa angĩ mangĩkorwo makĩte mũhurunjo across Kenya ona ndamageithia. Na arĩa angĩ mathire gutaha thĩ cia nanja no maragia rũthiomi rũrũ twaragia ona nĩ ndamageithia na ndamanyita ũgeni. Yes. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Maina wa Kariuki na gwitũ nĩ Naivasha. Gatura kanini getagwo Highland. Na kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo. Andũ aingĩ mũno nĩ moragia atĩrĩrĩ
Naivasha makoigwa mundu ajuria Naivasha gutire mundu wa Naivasha agakwanyu ni Murang'a gaku ni reke ngwire ni njui Naivasha rikuo gwitu to nikuo ndagiciarirwo mahiu magirietio Mwago ni ni ko rajiru wetagwo Rift Valley Rift Valley ti ya Mugikuyu ti ya Mugikuyu ni ko ni njui gwitu ni ako ni kwari kundu kungiri ni ku ni ndikuyi meona Naivasha at least ni hakuhi na kiria na mena ino ya Central gwitu ni na kuria Eldoret Reu nantukwaria rugano ruu tondu ni rurahutie kinya rugano rwaku kiria 2007 post election violence so igwa ati mucoke kwanyu na ithe turaciarirwo ku karigwo kwina gwitu kungi tui Kenya ni ya mundu wothe Kenya ri ya mundu wothe ugithomera Naivasha ni rathomeire thukuru Naivasha thukuru itagwo Mununga primary school na Mununga ri to uria twakireragwo ta ciana iringi cia kawaida to twakibite family yo ndogu nyumba no iria cia kawaida mauma thukuru mugagithie kurithia mugakama mucoka mukare irio nene irio cia kianjagia baru cia kianjagia guthithwa ko ri thaa 11 to twakiria ingi bas twakirikia hau ni ndagithire thukuru itagwo Naivasha mixed Naivasha mixed ri haria o waingira ugo kingira tauni hau niho ndagithire na ndathi hau ni ndahonokire na nita kuhonoka tondu ni ri ithe twari akurino aya ni aranya no goro gathake ni ndi mukurino ngoro we ni ndi mukurino ngoro ya ngorino ni ukuina pio ni ona drama ngihuraga ona drama ni take kuria yakwe rathire kina drama ya turajuritie hau ndangihuraga utuku gugakia ni riu ni ndakihonoka ri akurino ri mami ari mukurino my sister ari mukurino ithu twari mukurino no ni uria gwacokire ngithii ugu twi primary ngirutwo kiremba ri ni ndimenyaga warutirwo no ni muciari ni njuu ndacokire kuigua ri ni twekira mami ni ndamwera nguo ndaihu na gitambaya na kigira githomo getagwo kia wa mathina ni ukiui acha ate wa mathina ni githomo kia full gospel na KAG ri tene gwatuika ni kia wa mathina no igwete wakiiga ati ithuĩ mbũri na ng'ombe tutire bata nacio ya tire bata na kĩona ũriri wa Jesu ai kana hĩndĩ ĩyo utonga wa gũkũ thĩ na by the way niki okay and I'm sorry to say this athenye ingire makoragwo na mentality ya riri ona ikiaga ici cia gukuthi maka no matithomaga aria Ngai augire tumwathikire na twike uria arenda na ni agutuongerera utonga wa gukuthi hau matiendaga tondu matire acha matienda hindi ciothe ri ungikota ri na kindu ri maiguaga gathuwa kabuko augire atia atengeria matunda hindi arugaga uguo ri aruga ringi ri akiugwa na ti meru na matunda meruhite uguo riu tondu no tu ukigura mutoko ucio ri na riu ndukina no tu gwika maundu macio gwaka nyumba cia mahiga ri maugaga atiriri ithu ni tukona tugagira barabara cia thahabu iguru yes aya ugeruto kereba mugikora riu ni ndathi Naivasha ri ndahonokire ni no nwamenya tiko ni kire getuma ngwire ndahonokire ri ni tondu ni hithio ndaiguithirio tomba turia maru cokira thutha wakwa no igwa ngihokire bakuria ni ndio guithitio tomba ngigikatia muciari na ngigithomera kuu wega ndakirikia high school ri ni ndokire Nairobi no ndoka Nairobi ri ndagiukaga college ino ya Kenya Polytechnic ndokire through my uncle witagwo Willy Ng'ang'a aina kambuni yetagwo Central Line Graphics riu ndagiuka njitiri to no me hindi yo ri college cia thiago September unda ikara mwaka tweka kigeranio kia umari the next year ni gori gathi ki gathi college no ni kawagwa rende thire kanitha wa KAG ngiaga mwana kebeho wetagwo Gacathi no ngewetagwo gutiri makijira atiriri kanithari ya kiroho ri to KAG ona deliverance ni yake ni ya kiroho tugikianjiriria riu ngithuthie deliverance church ya haria riruta getindika we hatari itheru getindika na kanitha we ndatindika ri ngianjiria guthomithia Sunday school na thaisho no rathoma ndiagithoma Polytechnic no gacoka gathi Central Line Graphics twarutaga wira guthondeka plate gucema mabuku na ki tondu ni Kenya Poly ri ndathiite gwika kindu gitagwo publishing ndathiite ugagithondeka etagwo print origination
printing ile ũgĩthondeka ibuku rĩ nĩ harĩ artwork wona wauma hau nĩ ũrĩthondeka nyamũ twĩtaga print ũrute film nĩ wĩtagwo lithography wona wauma hau ũcokeri ibuku rĩu rĩ nĩguo athondeka print no wame nĩguo rĩrĩthie offset nĩ gũcaba na nĩ gũcaba iratathi rĩu wona wauma hau rĩ ibuku rĩu rĩ nĩ ũrĩcoka rĩu ũrĩthondeke ũrĩ bind na kĩ he maũndũ maingĩ nginya maũndũ ma thirikari ISBN na kĩ maheanagwo ũguo kĩrĩa ibuku rĩgatuĩka ibuku rĩu twarutaga wĩra maũndũ macio ndekĩte landscaping na ndekĩte interior design gwĩciria no andũ anini mara understand ũguo kũrakĩrwo kuma cabithie maratathi matuĩke ibuku aya ndũkĩrĩ haha no nginya mũndũ akĩrĩre kothi yake weni mangĩkĩmenya othe rĩ matirĩ kanya mũingĩ ona no ũrĩa ũracaina rĩu nĩ ũracaina thaa icio rĩu niĩ ũngĩnjĩta ngwĩre ũhoro wa media rĩu no gũcaina lithography ũngĩmenya nĩ ndũ ona ndũrakĩrĩte nĩ mũndũ mũthomu mũno ona ndaigua thaa ici lithography eni okinya nawe ũkĩkĩte kaũndũ karĩa ũkĩũĩ we nĩguo ũkĩona mũtu yes nĩ ũgũtwĩra lithography na kĩ cia gũteithiria atĩa tũcoke Sunday school nĩ ũrathomithia Sunday school ndagĩthomithia rĩ nĩ tũrathomithia aca ndamba hĩndĩ ya aca ndacoka ndathiĩ ndakĩingĩra Sunday school ũguo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndathiĩ gũthomera nyamũ ĩtagwo atĩrĩ kothi ĩtagwo atĩrĩrĩ discipleship and evangelism mwanake wĩho wetagwo Mũtigari athomaga Deliverance Church ya Isiri na Mwangi na gwetagwo David twathoma nyamũ ĩyo rĩ rĩrĩa twathomire tũkĩheo tũkĩgraduate rĩ tũkwarĩ 1997 rĩu Mũtigari agĩthomera handũ Biblia-inĩ harĩrĩ ĩtagwo the greatest commission naigua Jesu akĩoya arutwo ake akĩmatũma akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi go ye make disciples andũ acio mahunjĩrie mahonoke na mũkamahonia na rĩtwa rĩa Jesu Mũtigari akĩnjĩra rĩu wĩkwĩke rĩu rĩ wĩgwĩka rĩu hana bita no igua bita ũrĩa Biblia nĩ ũmũĩ nĩ thia kanitha apostle rĩu ndũhana bita rĩu ũrĩriũkagia nginya andũ maina akariũki ngĩmũria nĩguo akĩnjĩra nĩguo ũrĩa tũgwĩka haha rĩ tũrathiĩ na ikuru magũrũ twagraduatire Sunday Mũtigari hana niĩ akĩoya mũndũ gwĩtwo David akĩoya Mwangi na tia Deliverance Church rĩu yariruta ani aiciri tondũ twathiaga outreach ũguo kũndũ Mũrang'a kĩkĩ no twahunjagia na rĩrĩ na gĩkundi gĩtagwo CYM Christ for the Youth Ministry kĩarĩ kĩa Deliverance Church yariruta kĩanjĩrĩirio nĩ Gacathi na thaici Gacathi nĩ pastor rĩu Mũtigari akĩnjĩra tũrathiĩ kũraikuru magũrũ akĩnjĩra rĩu Biblia yugĩte atĩrĩrĩ andũ acio merirwo matigakuo nakĩ ona maĩ ma kũnyua matigakue no wana mwakinya mũciĩ ũcio mũngĩgerwo mũingĩre mũciĩ ũcio rĩ wona mwaingĩra mwage kũheo nginya maĩ rĩ mũkahũrithia magũrũ thĩ ũguo andũ acio macio no nĩ thĩna rĩu rĩ gũtia kĩrĩ Sunday nĩguo twa graduate tondũ twa commissionirwo mũndũ ũrĩa watũitĩrĩirie maguta hĩndĩ etagwo Gĩcũkĩ na Gĩcũkĩ rĩ nĩwe warĩ head of Life Ministry Kenya ahunjagia karĩra maithori we Mũtigari akĩnjĩra nĩ Sunday rĩu tũgĩkĩrwo rĩu akĩnjĩra Wednesday rĩ akĩaria na pastor wa Naikuru itoĩ nĩ ũrĩkũ nĩ tũranjĩrĩria thabarĩ ya kuma Nairobi nginya Naikuru magũrũ na tũgakinya Sunday twakuire sleeping bag na mũricati igĩrĩ na mũbuto tũgĩkĩra hau tũtikanoge tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ rĩu twakinya ũthĩrũ rĩ thũrũ naku kwĩna mĩgũnda tũgathiĩ tũgakora andũ mararĩma tũkamarĩmithia twakĩmarĩmithia rĩ tũgakĩmarĩmithia tũgakĩmahe wega wa Jesu arĩa mekũhonoka hĩndĩ twĩna kabuku mũndũ akandĩka arĩa meka atĩa arĩa mahonoka na arĩa ũguo na arĩa marega tũkandĩka ripoti tũkauma hau wona twakinya handũ hetagwo Upland ũthiĩte ũguo na harĩa hakuhĩ Limuru nĩ Uplands rĩu nĩguo hau nĩho hatũkĩire tũkĩingĩra kwa mũndũ tũgĩkora andũ ega mũtumia na ciana tũkĩmarĩmithia mathaa ma kĩndũ kahwaĩ-inĩ ũguo tũgĩcoka magĩtũkaribisha magĩtwĩra atĩrĩrĩ no twĩke atĩrĩrĩ no ona hatirĩ na thĩna no nĩ tũkũrara kũu tũkĩaragia cia Mwathani tũgĩkena mũno
tugikirugerwo tukiria ciakinya thaa ithatu ndanuthu-rĩ muthuri agutwirite ora muthuri ahana muthuri akihura gate agiukimaga thi agituingata mukiingatwo tuko ni tukiingatwo tuko riu twangatwo tuko-rĩ tugikiuma twanjiriria guthi guo twathire mucii handu hau hakuhi ndirarika mucii uriku no uri o hau uguo wauma apla ndu ikuruka uguo mucii tuiguruka uguo niguo twathire tukiheo handu tugikoma twakomire riko riko riaja ni riko riaja no amera gicagi gukoragwo na kariko na riko tire mariko maya mukoragwo na mwanga mena zinki ni riko ria ngu tugikoma na tukina sleeping bag tugikoma ucini tugiukira tene tukimahoera tukikimera ni wega ithu tugikate no arentwa baringitheirie maguru ithu na bandu kubatugite aguringithie maguru kuringana na maandiko ndu twakiritwo twira gutiga ni tugithie ni tukiate whole story short ni rugano runene-ri ndi twagikinyire na ikuru na twagikinya na ikuru-ri ni twakinyire Sunday mabangite wega muno na ni kuri andu ingi muno mahonokire tondu ni rite yakwa ni ari na kindu andu 15 16 na mutigano no mutiga niwe wakiriru wakiwe maundu macio uguo ya mutiga yari nene ni twakinya na ikuru ni twagithire Sunday yo kanitha no twakinyire Sunday Saturday hwaini tukirara rucini tukiroka kanitha gukihunjio gucoka gugikio gigithiururukio gwituika ndoya ni agendi tukiheo ma tugikigurirwo ma na tukirirwo mbeca cia gucoka Nairobi uguo twacokire na mbia yes na ndu tuli kihonoko ni maruta wira wa Ngai kihonoko gia tene kinyambe gutue na miario-ri gitihana gate gia thiku ici ni rohora mundu mukuokire we sana ndingegeria no amenya tene-ri ni igua mundu witagwo Muiru Pastor Pius Muiru kuna Nuru Gizani ni roa muigua ni ndimwe pio ni roa igua mundu witagwo Margaret Wanjiru uria politician thiko ici ucio maumaga mwaki uguo riu-ri ni njigua andu makiuga ati anga kwa Muiru anga kwari audio Muiru akoragwo Cameo na kesha ciake ciakoragwo basement ciakoragwo Cameo iyo ya thinema twathiaga Friday mundu wetagwo Margaret-ri akoragwo Mang Hotel kesha ciake ciakoragwo andu ni njui ni mowi na ni marathikiria andu atikionokia tene ni oraria nao ciakoragwo basement ya Mang Hotel riu kai muthenya umwe tutegukihunjirio kwa Wanjiru Margaret Wanjiru tukahunjirio horo wa Lazaro ni tukwirwo atia ati muthenya umwe ati Lazaro wakua-ri aikarire mithenya igana ina akianjia kununga Mary Magdalene-ri mena mwari wa nyina-ri Maritha-ri Jesu atumaneirwo akaga guka agaikara muno atokite akaji na Lazaro ni akiri atia ni anungire riria Jesu okire-ri augire atiriri Lazaro tigukua kwite nikiekite ni gukoma akomete akimwita Lazaro uka akiuga imuhore imikoa uka Lazaro ni okirire kada okirire ni okirire hena ibuku ringi ringirathomaga ritagwo God's General rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Liardon he mũndũ wĩtagwo Wigglesworth ahunjagia na 1800 mũthuri ũcio-rĩ nake-rĩ etagwo tuku atĩ mũndũ nĩ akua rĩmwe nĩ etirwo akĩmũtumia-rĩ akuĩte-rĩ amũnyitire ũguo akĩmũigĩrĩra haha kĩrĩa kaũrugarĩ amũigĩrĩra akĩmũhoera mũtumia agĩũkĩra kĩrĩa gĩatũmire Wigglesworth eke ũguo 1800-rĩ na Jesu nĩ ekaga-rĩ kĩrĩa kĩngĩgiria maineke nĩ kĩĩ gũtirĩ nĩ harĩ gũtirĩ nĩ tũgũkiuma kesha niĩ Karis na ũti utigakorwo nĩ ũrĩa mwĩroreri ũreciria twauma kesha-rĩ tutiakiuma kwa Wanjiru nĩguo twahunjĩrio ũhoro wa Lazaro twaharũrũka twatioka ka Wangware niĩ naikaraga harĩa ciugo-inĩ na naikaraga kwa guka na nĩ moĩ maina nĩ mũhonoki ndarĩ itherũ niĩ rĩrĩa twakinyire thaa 11:30 ngĩona andũ ngĩti-inĩ maiyũrĩte ngĩti-inĩ ngĩmoria nĩkĩ makĩnjĩra ĩhĩ mũtumia ũyũ-rĩ he mũtumia ndikũmũgeta rĩtwa nĩ akuire na rĩu arohurũka ũhoro na tondũ nĩ akuire-rĩ ona nĩ akuire ngĩmera tigai mũtumia ũyũ ti gũkua akuĩte nĩ gũkoma akomete na ngĩmera tondũ manjiguĩte-rĩ ngĩmera niĩ nĩ ngũmũkĩria
no riu we tondu haria aigitwo agikwireire nyumba ri no ngimera mahe ndagika 10 na cigana njigure iguru rirauga ngigamba gwakwa chu twina Kariuki na Muti riu we ira twaigirire uguo atiri gweterera iguru ri tugikarogota tugikoma murago kihura huru kiro atiriri mugiri atia ulisema utamwamsha saa ngapi ndo ni athuri marakuria no me muru morokia tigiritwo na ndio ndikiria ando ni athuri marakuria ngimera ndiroka ngiuka ndakinyire ri ngira utianjie utiro me anjie kuhora atia ati aciana icio ciatigwo we Ngai ucirore yona ni weithe wa maithe aina gutari ithe na nyina ngimwira mutitiga wana tu mundu uri wenda gukiria na wanjiria kwaria ororiku ngira utitiga ndeto icio ira cio au nginyita mundu nginyita oguo ngimwira we ukira ni njui weti gukomete ora ndathi kumuhoera kumureki oguo akaruta rurimi agakua ngona ria kuire piu na mundu agikua piu adamu gakate wau agakua anduri nigo majuri nigo ri makijuririe riwe mundu maina ri tiga gutindanira nake ni agikire atia na mundu agutwara na mundu agitwarwo mosharioni na Ngai agikara ario Ngai kira diona mabiu Ngai ndujiguaga na no amenya ari athikirwo na ngithie mathiko na Ngai agikara ario ki agikara ario agiteine ario Ngai nigo kwenda gukwira no na riu nyonaga ati riu ati ukona muiritu wa thiko ici uramuona ati anga ni wa yuthi ugicoka kurora ena rio hende itu ndungigia ukorore kana ikorwo rira roho mutheru gutire kindu ta kiu ndungiagire hindi yo kindu ta kiu we nyoroke hindi yo ndu mia hindi kwa na revival kwa ina revival hindi yo mukigeria gwika ta uria Ngai Jesu yakaga na mundu gwito auga etagwo ati ucio wahunjagia 1800 etagwo Wigglesworth mukeremo ni grace ni kuri kindu gitagwo grace grace ya Wigglesworth ri ndihana itu ningi no koni thietitwo kuriukia andu no koni akiri undu ungi yari kiria ngitiirwo aya witikio uko twarithia nginya ha utikio ndatwarithia ri 1998 ri 97 ri riu ndikiri kijana barubaru urathukuma urandikitwo ri makambuni uguo fulani uguo na ciringi ni iroka kidogo ngikiona kairitu akiona kairitu ri tigo kibanga maundu mohiki gikihikia kairi gikiona muiritu gikihikia kai muiritu ucio na tugiko hiki wari munene muno wokitwo ni nginyo hindi no hindi Kirinyaga road wahingite matuka ukihiki wa Maina wa Kariuki headline images ni reko hiki hindi woka ngari cia kiri nyingi ukira andu ni urona wiki ngari ci nyingi ukira andu wokitwo guka na ndagikirio hiki successful na tugiikara na tugikigia kana kairitu yes ono tukajera ititaragwo kana no ni mune akiugaga yes kuga ni kama ni wagira kana ndagira kana gakairitu riu nakiri muiritu munene hero ndugiendu ungienda asa riu twi haha riu ni wahikania no guthi na mbere na kuhunjia bado ihinda riri riothe urahikania ni hindi tutiagingira CYM twakihiu riu tigo kihunjia wega na kikundi kiu gitagwo CYM twatindika kigoco twahunjia haha riu na Ngai anjia kukirehe indo wega indo cia kinjiria guka andu kama kambuni manjia kuhe wira twakiruta wira munene twaruta wira ri riu graduation kau ri na graduation kau ndeciririe atiriri ndari na ngari to ndari na ngari ithatu ri ndari na Alpha Sud ndari na Nissan Sunny B12 na ndari na ngari iho itagwo atiriri Toyota Celica muturi wa igana goria kirai nora kaje kari kara kayaga matawa uguo ndari nako riu ri ngiona atiriri ngithukuma mbia wega ngiona riu ni ngugura mutoka mwega utari mutoka ndi kiraga kuingira ngari kuingira tiko haisha muthuri wiho betagwo itagwo ithe wa Ng'ang'a ri itagwo Dr. Ng'ang'a ngimwira riu ni ndu ria ndirenda ri
ni ndenda undehere ngari itagwo Pajero baby no rikane Pajero he Pajero gikinene na ni hari ngika na ni hari igi nini na ni hari kangi kanini getagwo ayo kanini piu kanini kanyemu kanini piu na ni hari riu ino itari nene muno no ni kuwa kuguru akigimuria riu we ngari no ri yumaga pia cigana akijira ngari ino ri yenda 1.4 million kimuthesha mita amuthesha mita ri akigimuria ngari igakinya ri akijira hi ngari ino ri ni igikira ta kindu mieri iri ngiri 800 ri ngimwira icio wa muire ukite ri nigukorwo ndeka atia nigukorwo ndamune nigukorwo ndamurikiria muthuri ni kundehera ngari aya ikara mweri iri itandatu na niguo ndendetie guoya riu ndiritwarithagia tunya mututu nditwarithagia ngari nene aya makinjira ihi muthuri no ngani orire thia ciaku muthenya umwe tondu wandarathi kumuria kanjira atiriri ngari iria wendaga ri ndinona kare oi ni kindu njiraga wendaga ngari wine red niguo gekira na thuti ya red kamwira ii gikinya andu ngimwira rehe yo irio rikirehe riu aya muthuri akinjita muthenya umwe riu anjita na mama na mutumia wakwa nona haria office ya deputy president hari kamukawa kari hau ikagitagwo atia kamukawa agitwira akinjira atiriri tuozo na Saturday akinjira njuke na tukira mutumia wakwa ai turie karaji hau ni hena andu arenda gutwira na hena andu arenda gututwara niguo riu atukire twari yari agitwira tugacire tukire Donholm ira tukire Donholm ri akijiruria atiriri maina uikara kawa ngware uratura kanyumba ga cinguru tha ici ri unyitithanitie tunyumba kioro thia mugunda no me twathia mugunda kioro ni no menya kioro ku twaikaraga kioro kiari nja wa gate wagithiaga wona wauma nja ri wona wauma wira tha inya ri withiru kuyo hatauro na kirai ukiuma kioro ukiuma kwithamba ri ukaguthwo ngeta ugatunywo kirai na kirata na tauro ndiro muone ate yue ugatunywo tauro yo ni no kahurwo yo kuyohete ukaigira broti ta murogi kana ndu abathia go tukubeta gwate araikirana ndiko guthwo ngeta no kuma kuika ati na mundu uri urenda riu awikaraga kundu ta kugu ri arenda kugura ngari ya 1.4 million tajira watunywo itakinyete muthuri ajira riu eri kioro ujira withambagira mugunda haya nyumba ĩrĩa ũikaraga ri ona ngari ũngĩmĩiga hau nja ri ĩngĩkũrũrwo ũguo nĩ ciana ri rangi ũcio ri nĩ mũingĩ mbeca icio nĩ nyingĩ gũkĩra nginya rent ya nyumba ĩrĩa ũikaraga rĩu twĩrĩthiĩ nĩguo tuokire Donholm twakinya Donholm ri rĩu agĩũka akĩnjia kũnjĩra nĩwona nyumba ĩno nĩ yakwa nĩwona ĩno ĩngĩ nĩ yakwa ĩno ĩngĩ nĩ yakwa mũtumia akiuga atĩrĩrĩ na guku ni kwega ai hĩndĩ mũtumia augire guku ni kwega gwatuĩkire maina nĩ etĩkĩra kũgũrwo broti no mũthũngũ etire no gũthi twathire kwa mũthũngũ akiuga kijana nataka umnunulie plot na akiruta checkbook ndiĩ ndandonagio broti yakwa ĩha mbeca cinyandĩke rĩthiti ndarakarire kĩnguire tondu wewe wendaga ngari ndirakira mutoka no miona anake ingi guku na ikora mundu ona ni agurire aragura ngari ya mita 3 na no wega ni ndirauga ndi uru no no na macio mari meciria ma muthuri ucio tondu ndendaga ngari riu ri twauma na tu hit haha tu riu ndakigura mutoka ndakigura ngari ri I mean ndakigura broti ri githi gutiagituikithia kionire riu nyanjiririe ukigire nyanjiririe gwika atia nyanjiririe gugiaka 2007 ri ni ndathamĩire kuo riu wakite riu kamucie njakite kamucie ndathama ri naguo ri tiguo twakianjiriria ndeto ino ya mundu gwitwo ya Tiraira na Kibaki uguo kwagĩa nyamũ itagwo post election violence no before the post election violence ri no ikithurano gekagwo December gwirigana gwekagwo December ti mweri wenana hau niguo gekagwo riu no tukiona atiriri handu ha tuthi na Naivasha ri na ni kuroneka ta kwina maundu ma kiria ri maundu maya magiuka ri ma election ri mutumia akwa thie kwao Gikuyu riria thire Gikuyu ri ndie ndatigirwo ngirore mucii no ndiekirite nyumba thitima
riu ni ndaikara for a long time ri ngiona atiriri tondu guku tu ni gated communities ri inyumba ici kuna gate na ki uguo ri gutiri kundu ungiona TV no umionire ku kirafu riu hau shopping center ri thitio ndagithire ngakiona ngagithie ngakiona kiria ngakiona TV hau gathima kanyama ri okanganyu gakihia ri gakinyua gacoda ga Crest ngainuka kiroko ri ngaroka thaa cigana ningi ngathima kanyama just opposite ri hari athuri ri na muiritu muthuri ucio akinjuria atiri riria ni ndokire matiagaga hau no riu ni ndoka ri ndaikara thi ri makiingira maikora haria maikaraga ri kwina andu aingi thaa icio riu magucirie giti giake makinjira atiri reke wacha tukae tu hapa makigucia giti hau akiongia kigucia magika atia magikara o hindi yo ri ithi akireherwo mai ma ugithamba muthuri mwega akikimera atiriri ona aya ri meke atia mathambie ndigakirira nje gwitwa haha ni tondu wa kiria mathambie magithambio makiria nake muthuri umwe akiuga atiriri onyama teno wekira ri twikirire kilo 1.5 wanyita riu tukiri hau mirire-ini uguo ri muthuri akinjuria atiriri ni nguonaga no we ndunyuaga na ndionaga ukinyua njohi niki ko tanyuaga njohi na gutikiri wira andu mararuta riu ni andu marie aria angi makunyua njohi makimeki njoku uguo na makiuga riu ona andu magicoka wira meguko mari anoru muno tondu gutiri wira andu uraruta tiga kuria naki na gukinyua ni ngimera thikiririai ni ndinginyua njohi hana muthuri uria werirwo ndakananyue njohi na ndakanenje njuiri mundu ucio ni mwire ri uriku Samson ali Samson ndakananyue njohi ya mithabibu wakinyita ni ri pakijira cha hakiri njohi ya hunjia itagwo Tusker Malt ngimoria tiriri ni riku ucio no witetire akibwira ata ile pombe ya wahubiri inaitwa Tusker Malt ikirehwa arehwa haha ri ikunurwo no kiuru ikajira ni hau uragerete ri ni ndirona hega ni ndakenjire ndagikinyuire ki ndagikinyuire gacohi kau no yaje muguru to ndaca ma mathina ma marigo igace mauru piu kinyua ka mbere hakeri nginyua ukihorera gukihorera tondu riu uikara wega tungira tuore tugiuka tungitwiri riu ona ngithie gwiteithia ri ndakigeithia andu kuu te wega ngimageithagia bari yenu mheshimiwa ke uguo gigika atia nie ndakirikia ri gicoka gwakwa tugithie thiku anga 3 thiku ya kana ri riria mokire ri ngiona atiri ngiona andu ani magurire njohi no muno ona nie ri ndikithomaga agagithukuru ngithiaga ngiona atiriri ona nie no njike atia ngimera umuthi ri nie ndireka atia ni ndiragura manyua njohi ya kimandi uguo ni wanyua njohi he njohi itagwo njohi goro ndika ni uyu uguo ni njohi njiguaga mzinga itagwo mzinga itagwo green feature green vintage uguo kimandi uguo ikirehwo kiigwo ha no ne bia cigana ni 8,000 kiigwo hau no riria yokire ri uria muiritu aratwenderia ri okire na ngirathi cigana no igwa ni 3 hamwe na nie riria yakunurirwo ri ni ngikirirwo gacohi kaigana uguo na umagikira ndakanyua ri na gathota gakoku ri igwa injega muno ngigwo neno angani ya pasta irenge ni no irenge kwiragwo ni ya pasta na ki ati ni export na gonio for export no export kuga ya guthie nja kigwero ni agira no makinjira rike nguire ino tigana nayo ina mundu muciaririre ngimauria niki kijire no ikatiriri njohi ciri ajiriria na njohi itari na concentration nyingi muno
wanjiririe na kachohi getagwo Richot gitirio Gathikot kanuthu karoka kaigana uguo gaukari na kinyua na gikianjiriria gikanyua na riri na soda yako ikigwire kanye mukagire no ni ndeciragia tunyamu tutu ri tukoku tutu kanyamu gaka ri ngunyua tunyamu tatandatu turia nyuaga turia tungi ngigutha ka mbere ga keri ga gatatu ri ai ndari thi momokire ngithie blackout na ngikigwo kuu ugituika riu niguo no mutingitiganiria mundu arafu riu andu aya ri ni ndendaga muno thiriti yao tondu wa riri mari marutaga wira kambuni ya mathabu along the way yakiwia kambuni cia mathabu nene muno ci hau mundu yokite na okire na Range Rover na akio yungi nake okana na Mercedes no aranjira umwe ni partner wa kambuni ino na wira ku ni tu uguo ku wira ni muingi ku gutire na thina ni na nie ri tha icio ri bia cinyuma atagithuku no mwe ni bia atagithuku uhura hurukite oguo ngirimana meri ito ndu no menya riu hindi yo no ndu wa ithurano iria twekaga ri iria ciekagwo hindi yo ri no menya niguo twagikaga uhoro ndu menya ni gwira kwa kiri gucaba uraigwa politician yo ni akurehera poster 100 ungi nake ni akurehera poster 300 ni poster ciari nyingi rubeya tianaga muito ndaina beya nyingi uru too much money riu nona riu naguo haha riu ni ndagia na andu naguo meguhe mbeca nyingi riu no mera nginya ndikibakenie riu no andu acio ni mauririe kwa mundu uyu niku no gituika mundu ndi mugenie no aikaraga kuria ka mundu kamwe gakimenya hau ni ndoya neirwo gitwarwo Range Rover ini tatwarwo ri magithi makihura gate naguo ri mama ithi naguo hindi ro akimenya hindi ora ira ri mageithanirie ria mena mageithanirie ri na no mera ira ni erete kugeithania Raila ni ageithanitie tia kugeithania geithi ni erete geithi ni ageithanitie ri tondu hindi ona hindi yake baki no geithi cia tumire kuhorere ni ageithania ri nake utumia wakwa ri agigika atia agigiuka riria okire ri riria twahura huru ni wahingurire gate ajirie bu akiuga atiri niki mwamwika akirwo yuri utikurwara uri kurio no imagine mundu utari wona muriu ndari akunda njohi na werwo ni kurio ungika atia ndugitikia ni ri ngikithie gikomio gitiini rucini ngihingurira tene tondia nda ku explain njoka Nairobi ngithie wira Nairobi tondu kwagia kuhingurwo wira ni ndoka ri hwaini ri ndiakorire mundu mutumia na ciana aya niona ndehota icio ndehota kiuria ndu mathire ku ai ati mora mokire moirwo ni ngari ya mathie ku na urathimo kwao ri ni royo yende ndoririo ngiuga ati akija kuga hihi baina ya jingie kunywa njohi ni ngikana ni ngiuga utiri ndu tocio twikara mweri umweri niguo o muthuri ugukwiraga tugitira kendo no humuri no ngita go ithe wa Njenga ri ithe tiguo makinjire tugire mutumia itugithi kwao ndakinya kwao ni ngiruga gitabu na ngero ngiuga gutiari ndiari muriu ni ndari murwaru na gitira kiuga pole moino ko agikonda ahitirie atira thina ni atarengi ni we onire uru ni no ko ni we wonire uru akiro ni aiti na ina akiuga ni aitia muno mutu ndatigeregirie mundu murwaru we ni ri tugicoka tugika atia tugicoka niguo riu agicoka ri ni ndigutiga ni ndigutiga kurwara ni ndigutiga kurwara ni ndigutiga kurwara riu ri nini gwaji ni guthira mbere na kunywa njohi kikinywa njohi no ri hena kindu kimwe gwenda gukwira bwana Castro ni ri ndiemenyaga repercussions cia bara niki wanyita ndio bara ri ni gutuma wira uthire tondu bururi stable no wanyita uguo hindi ria bara icio ciokire ri
kwi kambuni ndarutagira wira cigutiga gucoka kuhe wira ni undu wa kabira to ndarutaga wira wa na guku ndarutaga wira wa Eldoret muno na no amenya twari hindi yo hakiri maundu macio ma kabira na ki ugu riu ndaruta wira wa Eldoret ngaruta wira wa mawira mana ku Western uguo na arafu tena ri economy ni iguthie thi haya number 2 kambuni iria cia na mbia cia kwari ni igutiga kwika atia ni igutiga ku ni ikurega kundiha riu gwathire ri kambuni cia rega kundiha tondu wa mbere kambuni itiraruta wira itire mbia ni ndari na maruni ndari na runi ndarihaga ciringi 70 per month ni ngota kuriha riu gwathire ri o uguo tuthiete ri ni no marua ndonire ugituika atiriri ni ndirata ho to riu kambuni ni cie no me nyingirire njohi-ini ndirahota ku finance I mean ku wika atia kuriha maruni maya ngiandikirwo marua maita maingi muno ndandikirwo marua ri muthenya umwe ri ngithie tauni ni ndika ndathiete tauni maguru to ndiakiri ona kihindi iyo nwe ndatahirwo ndi kahiga ndatahirwo njikarire kahiga hau nja niko ndatahirwo njikarire kahiga indo ciakwa ciarutagwo na machine ciakwa cia gucaba he machine ndari nacio nene muno ciuma milioni 4 ingĩ igĩrĩ to ndari na machine na GTU ndari na ruhiũ rwa pora ndari na machine nene cia gũkua na cia gũkua na forklift ciatahirwo njikarĩire kahiga hau ciĩroreire na mũndũ ũrĩa wacitahire akĩne 2,000 meteno akĩnjĩra wenda chukua hii wenda upate ya kukura na nĩ wathie ciathire kwendio ta gute ndagitahwo ri ni ati ũngĩ agĩkire ni ndacokire gicagi ndacokire no riu ũrĩa ndekĩte ri he macini ndaki prepaid wo gũtahwo he tu macini tu light ta macini yetagwo Gestet na 211 na karuhiũ na computers ni ndasalvagete tondu twakuire na mũthuri witagwo Muraya Sunday imwe ri tũgĩthie haria gate-inĩ tondu gwatuĩka ngondũ rĩhĩte ndũngĩhingũrĩrwo ngakĩrĩ ngĩthiĩ ngĩaria na Oshimani agĩtũhingũrĩra ngĩruta macini ngĩruta Gestet na 211 ngĩruta tumacini ũguo tũgĩtwa perforator na tũtũguo tũgĩkua na Nissan na kamera tũgĩkua na Nissan ya mũthuri witagwo Muraya tũkĩrehe gũkũ down home icio ingĩ magĩkua rĩu rĩrĩa matahĩire rĩ rĩu nĩ tuo ndacokirie rĩu kĩ ndacokire na tuo taũni rĩu rĩrĩa magĩndahire rĩ rĩu hau nĩho thĩna wakwa wakĩingĩrĩire wa njohi kana njohi rĩu nĩyo ĩrarĩ ĩkweheria stress cia maũndũ maya ndũĩ na gwa gũthiĩ ndũĩ na gwa gũthiĩ rĩu niĩ rĩ rĩu ndokĩra rũcinĩ rĩ andũ nĩ rĩu rĩtwa nĩ ngĩrĩ narĩo ĩtondũ kũrĩa ngĩnyuaga rĩ no ngomberwo njohi ndũĩ ndakombaga ngana ngarĩha nona ningĩokire kĩrabu ũguo nyone mbeca iria ndĩ nacio ndikũruta thaa ici tondũ wa security njuge mũnyue 5,000 6,000 na njĩre ũcio andika hapo kesho nikipita nitalipa ndũĩ na no gwĩka ndũĩ rĩu nĩ ngũtĩka that advantage kau nĩ ngũgĩtĩki nĩngũgĩkĩrĩra hĩndĩ ĩyo rĩu ngagĩthiaga ngakinyua njohi hau ndauma kĩu ngathama kĩrĩa kĩngĩ gakũrĩha ngathiĩ ũguo ciathira rĩ gwĩka atĩa irabu ciagĩthira rĩu nĩ nyanjĩrĩrie rĩu kũnyua tũnuthu tũrĩ nyingĩ rĩu gwa tũnuthu rĩu ngĩkĩanjĩrĩria rĩu ndakĩanjĩrĩirie rĩu njohi hau nĩho ndakĩnjĩrĩirie rĩu kũingĩra njohi-inĩ wega kĩambĩrĩria kũnyua tũtũ twa 30 60 tũu twa 30 tũu twa 60 ũguo rĩu rĩrĩa ndanjirie kũnyua rĩu tũu rĩ rĩu hau nĩho ndathũkĩra ndathũka na wega tondu ona my sister rĩ akahurũka my step sister ithuĩ kũrĩa tumĩte rĩ mũirĩtu wa baba guo mũkũrũ rĩ nĩ sister yaku ahurũka rĩ arĩ mũkũrinũ in fact Wanjirũ ũcio rĩ mũtumia ũcio wĩtagwo Wanjirũ rĩ
nona hĩndĩ arakwĩra ndarĩ mũkũrinũ ohirwo nĩ mami Kĩremba kĩohwo na my sister akĩohwo tondũ mami akĩhikĩte mũkũrinũ acio nĩ mamuohire Kĩremba acio tu tuohetwo kĩramba nĩ mami rĩu rĩa hurũkire rĩ rĩu niĩ rĩ nĩ ndathire harĩa kũrĩa gwĩta nĩ ndagĩthire twĩ maombolezi rĩ gũgĩtuĩka rĩu niĩ rĩ nĩ niĩ ngathoma ngakorwo ndĩ master of ceremony na nĩ ngathoma rũgano niĩ ngĩmera ũrĩa tũgwĩka rĩ tondũ niĩ ngĩikaraga gũkũ Eastland rĩ nathikagwo Lang'ata rĩ nauma KU rĩ niĩ tũgwĩka ũguo tũgacemania kũ tũgacemania Lang'ata ndarokire tene mũno mũndũ mwega no nĩ wamenya niĩ ndokaga thaa 11 niĩ ũmenye njũkĩraga rũcinĩ thaa 11 nĩguo njũkĩraga ngeka atĩ nĩguo njũkĩraga nĩguo ngĩũkĩraga ngamba ngaruta roko ndathiĩ thaa 10 ndathiĩ rĩ ndaruta roko ciakwa rĩ ndathiĩ Lang'ata rĩ ndakinyire thaa cigana thaa 2 na andũ matirĩ marauma kũ matirĩ marauma KU rĩu ndakira kũrĩ ndakĩmboekire ngĩona atĩrĩrĩ reke thiĩ harĩa police canteen ndore kana nĩ harĩ kĩndũ kana nĩ mahingũrĩte nyue kamwe ngĩgĩthiĩ police canteen ya Lang'ata cemetery harĩ police canteen yau rĩa ndaingĩrire rĩ ngĩkora kĩrabu nĩ kĩhingũre ngĩmoria nĩ mwĩna kĩ ngĩnengerwo kanyamũ karĩa karĩ kuo hĩndĩ ĩyo gĩkagũtha na no menya hĩndĩ nyuage tari maĩ kau nĩ kokokokoko njoke maĩ nĩ tunyuage rita ndakanyua rĩ ngĩrora thaa ngĩona no thaa 3 andũ matirĩ mareka atĩa matirĩ maroka tũgĩthiĩ nginya thaa 4 niĩ njohi no ndĩranyua ngĩthiĩ thaa 5 na nuthu ngĩreke ngarũre andũ arĩkũ ndaingĩra kũrĩa ndĩrona kũrĩa Lang'ata niĩ ndirona niĩ ndathire ũguo ngĩona handũ hena akũrinũ erĩ mohete iremba kĩona tondũ nĩ ngwĩrĩtwo gathome funeral program gathome eulogy rĩ na nyuma of ceremony rĩ kwĩhitha thiĩ njikare gĩtĩ hau thutha ngĩthiĩ ngĩikara handũ harĩ na mũtumia tũgĩtite cia plastic tũikararia na mũtumia gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu ihinda rĩa gũtwara mwĩrĩ irima-inĩ rĩ nĩ rĩakinya mũtumia ũgĩthĩ ndakĩrĩ na funeral program ndarora funeral program ĩrĩa arĩ nayo rĩ ngĩona mũndũ marathika mũtumia rĩ ndarĩ na Kĩremba ngĩmwĩra ngo nĩ kũrĩ kĩndũ mweka ũru kama kuna kitu umefanya ngo nĩ kũrĩ kĩndũ mweka ũru nĩ kũruta mũtumia ũyũ Kĩremba nĩ mũtumia ũyũ ohirwo Kĩremba gĩkĩ nĩ mami akĩnjũria ribungwa na mama yako wapi na ngĩruta mbarani tondũ nĩ mũrutire Wanjirũ Kĩremba Wanjirũ tu mũngĩkĩmũruta Kĩremba atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũramũthika ngĩmũria nĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na wewe kichwa yako timamu kweli ngĩmwĩra ndio huyu namjua hata ni sister yangu akijua unajua ulikuja mazishi ya nani ngĩmwĩra ya Wanjirũ na mwefanya baya sana kutoa Wanjirũ Kĩremba akĩnjĩra reke ngwĩre ũyũ ona ti Mũgĩkũyũ ũyũ nĩ mũrũrĩrĩ ngĩmũria ma Wanjirũ meku akĩnjĩra niĩ ndiũĩ lakini niliona wakũrinũ wengi kwa ile kamuti ile iko pale yona gũkinya ndĩrakinya merĩ mbere ngacoka mana thutha rĩrĩa ndakinyire rĩ ndakorire mathikanire nĩ gũcoka maracoka ndakorire mekiri ũguo mathiko mathikanirwo ndetererwo ndahũrĩrwo thimũ akona thimũ ndiarĩ matiranyita na mathikana ndĩrona gababa akũnjĩte gũkũ ũkona andũ mandahĩtĩirie andũ acio na pole sana niĩ okorwo nĩ kũrĩ ũndũ niĩ ndahĩtirie I regret nĩ ũndũ wa mathiko macio ndageria kũmaiguithia ngamĩra ĩhĩ nĩ thire mene mũthire maithiko mene wĩ mwana atiranyita kĩrĩa gĩtũmire rĩu ndwamenya ũndũ ũngĩ andũ rĩ monaga mũremi mageciria nĩ kwenda atĩ rĩu nĩ kwenda kũmahĩtĩria ũyũ ahĩtagia mũno ti kwenda mũndũ akoragwo akĩenda nĩ gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre Mĩrori tũrathiĩ na mbere
Agikorwo rero video citu na ndoro subscribe ni ngukohoyaga subscribe na uhinye notification bell na getha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera na guko nginya gwa Kishu wa Muthoni muge subscribe muno makiria wakiigwa riu twathie mathiko matari maitu riu tukinyite mathiko ma Chep Kurui tukauga ni Wanjiru then kotara kibera mane subscribe nituguthi hau ha Maina hure ni ri ngiuria atiriri nyamu ino ri ni ajika uru muno ajika uru ya gwetiria ero nyamu ni aitiria muno riu ni uria ngwika ni ndathie mahoya after kuma mathiko bacio ni ngiuga riu ni ndaja guthi mahoya naenda kuomba sasa na no nginya turage ngome ino no nginya iki atia no nginya ekue we turathie kukuhoya twiyuthi tene muno ri ni kwa kuruita ukatoroni iro katoroni na uko ikamba-ini katoroni ithu twiyuthi twathia ku 1996 yahinguru 1996 riu tugithie ku twiyuthira ni twakaga mahiga mau na mukore ucio riu tukundu twaturite tuthiite thithia kwera kihonoko gitu titagie gia korwa thiko ici na rukanjuria nda gucokire kugwa niki aiko kiari kiega nibo ngoma riu ni jaitani riu ri nikiona njikio guoi ni thie katoroni ngahoye kuja gucia kwa wega nigira mutumia riu ria gwira na irimu ni ndenda atiriri ni ndenda guthie katoroni kuhoya ni tondu ni kurigana uria hana ri ni nyamu ino ni ndindikire muno haya riu ri wenda guthie ri ngimwira ni ngathi guthie ndenda ugathi rucio rucini kibanga nguo ngikira bagi wega akinya rucini ngiukira nginyua mathugumo ndo ndanyua mathugumo ndo ni ndanyua ndarutaga roko na mathugumo makwa atia aya igwe ideto ni ri ndokira rucini ri to ni no nginya ingiaturire ndi muriu 24 hours no nginya ingakarire ndi muriu riu ni ndokiraga rucini riu ni ndanyua nginya haria ndikomera ri ago no menya ni de programite gukiraga thaa 10 riu akirisia unjiraga de program thaa icio 10 ndokira ri ako ndirakuite hwai tondu kana yo imuhuko ri kiria ni ndekaga ni ndathinikaga muno tu ndaigua indo igithie guku riu ndingehotire guikara mathaa macio nginya thaa 10 nginya thaa 11 nginya thaa 11 na nuthu irabu ihingurwo riu no nginya ingioki riu kahinda kau ri ni gakorwo ge kanene muno no meriru atia ndekaga ndathi ndonire atiriri unginyua mai muno ri githe ndunyua mai ndaika cigana no gathuguma uguo na njohi no guo so njohi ri ngirora metabolism yayo yukaga igathie ini ikathio hau ikauma hau igathie brada uguo nginyua nyingi ri ni hariri hitukaga huru nona ngiona bus brada ni ikoragwo na njohi na njohi irora niki niyo ndirutaga nayo roko urathiaga da taima cia kinya thaa 10 uguo ndaigua ri nguthira ri to ndanjia kuigua uriri ugithie uguo ri ngathie kitchen ngoya ngirathi ngekira ati nganyua na ndanyua ndaigua at least ndiriri hanini uguo no ngioka gwakwa mucii ri ucunge muno ngirathi iria ureka ni ukunyua na ng'ima ugithaka ni ukunyua na ng'ima na niĩ ndigĩkwĩra ti ũtorĩa ndikĩmĩũĩ niĩ rĩu niĩ ndokĩra rũcinĩ niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ ndagĩthiaga kũnyua niĩ ngakĩnyua mathugumo ngĩũkĩra thaa 11 rĩu thaa 10 ciake rĩu thaa 11 rĩ ngĩthiĩ ngĩruta roko wega thaa 1 na kĩndũ thaa 4 rĩ nĩguo ndoire kabagi niĩ ngĩthiĩ ikamba ndathi ikamba ndandĩkire thikũ 21 days icio rarĩ twarĩ ha ciringi 50 na mũrengeti ciringi 10 ndirikanaga niĩ ndathiĩte I think it was on a Friday nĩ ndathiĩ kũu rĩ nĩ ndomĩrĩirie mũno ũmenye gũtirĩ kũrĩa ndiarĩaga
no ndanyuaga mai mahiũ ngekĩra koko ngekĩra koko na cukari nĩ ũndũ wa ka energy rĩu ndakĩmenya niĩ na andũ no ndamenya nĩ pastor ũmwe wa Athiriba ndikumũgweta rĩtwa ciakinya thikũ 21 rĩ githĩ ndiarĩkia niĩ ndarĩkagia Saturday thikũ ciakwa pastor arĩkagia Sunday tugĩthiĩ na pastor mokĩte mũndũ ũranegena ta aba weke ate usikate fungua tu hapo umwambie atoe hiyo nini tugĩthiĩ na mbere mwĩroreri he mũndũ ũranegena na ũngĩona kũndũ mwĩ studio arahũra vuvuzela nĩ ta tũracindana gũkũ nĩ ta twĩ mũbira ona mũbira ũrĩa wa Man U na Arsenal aragambia kũgambia na niĩ ngohoyaga mwĩroreri rĩngĩ na rĩngĩ na niĩ kwanza ndĩmũcokagĩria ngatho inyuothe arĩa mũtũmaga tũkorwo twĩ number 1 Kikuyu online media channel Castro Media. Ngai amũrathime mũno makĩria mwana tũgegia mũno mwana tu surprise mũno nĩ tũĩ nĩ mũtwendete na ithuĩ tũmwĩraga tũrĩ mũrehagĩra maũndũ marĩa me legit maũndũ matarĩ ma gũkinyanĩrio ndeto cia gũkinyanĩrio icio tũtirehaga gũkũ tũrehaga ndeto iria ciumĩte from the horse mouth hallelujah yeah atogithiaga na mbere tukiaragia ri ngwiciria namba yaku uguo toguo mwiroreri arerorera iraran ha screen ni angikorwo no wende kwaraniria na muthuri uyu namba yake haha ni haha kana ni haha wenjira haha kana haha no ino ya Castro Media haha yo ikoragwo SMS ukani SMS wahura ndikuingira tondu riu uguo ni maundu makoragwo mahana ngwiciria ucio wa vuvuzela ria kĩingato haya ukugaga horo wa 21 days tuma wa 21 days ni ciathira twamenyana na mutungatĩri riu ri ni tukikirikanira ati mokite na mutumia wake tukikirikanira atiriri ni kuringana uria tuona ri tondu makimahete vugano rwakwa ri ni tuona ngoma tuona maundu maku ta watuika delivered na we ri we delivered na kijira we ekuhoera mundu ri pastor ucio ri gutire ngoma icokaga we cingataga cigathie ciikiria we cithe uguo ri maundu ni magira na tukiguithaniria ni na nie ngigikira bagi ki na namba cia thimu na ki na ngikira bagi yakwa ciande nie ri gikihaica tukari tule tukihaica go haha hegwitwo ndui kuma katoroni ri nginya Machakos town ni gatina hena tutukutuku yago murtu yaga andu hau mukari ciringi iro tarihaga 30-40 ndakinya Machakos haria kiharo-ini kia Machakos ya ukana irofiri to nie ndaugire nguka tha nguinuka niguo ngikinya nyumba ikoci tha 7 uguo ndauma haria tha 11 igithie thinacara nire ndakinyire haria stage ri ngari ri ithe tigukianjia kuga Nairobi nie hurukite o hau uguo ri rori ya njohi ri hituka ikururanĩtie nona nyondori ikoro kirori gikoragwo na gikuĩte kana kirori kimwe na kina kangi kana gakugucia na riu we kiandikitwo atiriri prisoner imara kama simba igacoka igacura njohi iraitika ũguo igaitika ũguo ngaĩrĩ na uma mahoya na ngoma nĩ akuire na pasta uria uhoyaga na njira uria hoyaga ucingataga ri cithiaga cithiĩte niĩ ri ngikimwira ngira atiri na ngoro nyamona ngo ni agira ri niĩ ndikũmenyua ngoma nĩ arakuire na niĩ gatoroni tondu ngoma nĩ arakuire ri gwĩka ũguo nyume ndĩmĩrorere gĩthiĩ uguo ngikiuma ngioya kabagi ngoma cigĩthiĩ aca ndirorere njohi magĩthiĩ tu icio cio ngoma nĩndĩrona njohi nĩ yagĩrire mũno no niĩ ndikũmĩ ngĩkĩmiuma thutha na kũrĩa thutha ndiũĩ kana nĩũrathi Machakos town Machakos ye kũndũ gũkoragwo na kũrĩa thutha kuhana ta Islamu no nĩguo rĩ kũndũ gwakagwo gĩta thoko ũguo riu rĩrĩa yathire kũrĩa thutha rĩ ndũĩ rĩu haha ũguo matuka mathiko mathiũrũrũkĩirie stage yathire kũrĩa thutha rĩ githĩ yathire depot igĩthiĩ gĩkĩigwo igĩpakwo depot ũguo ikĩhingũrwo
makianjia kuruta makireti mararuta makireti magĩikagia kũ magĩikagia ũguo ũrĩa cikanagĩrio ũguo rĩu ikio kamba ũcio akanyita kanengera ũcio ũngĩ ikagamba rĩu njohi ĩrathiĩ ũguo akaruta ndaigua ta ingĩbateithia tũrũma rĩu ngairũgamire ũguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩno na ti njega ĩka ũguo kotangĩingĩra wone ũrĩa andũ mararĩa na gĩciko gĩa tĩri ngĩthiũrũrũka rĩu na ũrĩa gwĩkĩte andũ aya ikamba rĩkaga ũguo rĩinũkaga wikendi no menya ikamba rĩingĩ rĩinũkaga wikendi rĩu Machakos kũiyũrĩte atĩa arabu kĩiyũrĩte ka wakora no njohi theri ciĩ metha ĩpaintĩtwo black ingĩingĩra kĩrabu maraina Elizabeth gwata ũguo rĩu makĩina kũu ndaci ũguo gĩthiĩ ngĩrũgama hau kaunta-inĩ ndona mai mũndũ kanda no kũrĩa no gwĩka atĩa no kũnyua iranyua kĩyũria kĩmũtaska karĩa caprice na kamweri gatangĩgĩtũma njiki ũndũ ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ebu nipatie taska moja baridi akĩnengera agĩkũnũra ndiakĩrire ngirathi ndamenyuire ũguo ngaigua meharũrũkĩte thiĩte ĩkĩagĩra gĩikara thĩ gĩikara thĩ na tuma mahoya no menye ndiĩ ndarĩa misi njakura rĩu mũndũ wakwa niĩ ndaikarire ngĩra mũndũ ũcio atĩ nĩ mũrugaga gũkũ akĩnjĩra no menye kũrĩa mũciĩ nĩ ngugĩte thondekerwo marigũ na waru mekĩrwo blender-inĩ mahũrwo ndĩmanyue ta ũcũrũ tondũ nyuma kũhinga na nĩ thikũ 21 ngĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ anjĩtire mũndũ wa kũruga agĩũka ngĩmwĩra nyama ndĩrenda ũthondekere nyama nuthu ĩhĩe piũ ĩtuĩkange ũcoke na waru icio ũrĩa ihĩe ndĩrenda kũnyua thubu ũcio ekire ũguo ngoma gwĩka atĩ instruction cia ngoma onekire wega na gũkĩra ũrĩa ndaugĩte thutha ndagĩka nini ũyũ haha ngĩra andũ ũcio twarĩ nao hau atĩrĩrĩ ĩrĩtwo rĩa inyama ĩno niĩ ngĩnyua gĩthubu kĩrĩa na kanyama kanini ngĩanjĩrĩria kũnyua njohi ona arabu niĩ kĩndũ kĩngĩ nyonaga nona kũruo andũ a kanitha no mamenye wendo ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kũrĩ andũ acio nĩmagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ benchmarking kũu no mathiĩ benchmarking kũrĩa mone wendo ũrĩa andũ acio makoragwo naguo tondũ niĩ ndathire ndafta ndagĩka nini nĩ ndagĩte arata wa kanesa nĩ manjĩtie kũnjĩra heo na niĩ ngĩmera heo tũgĩgĩtindĩka andũ magĩthira kĩrabu iratigirwo kũu niĩ rũcinĩ ndekorire rĩu rũcinĩ ngwĩcia magĩthambia nĩguo mandindĩkire makĩndwara haja nja wa makĩndwara harĩa mũrango-inĩ ona mbica ndĩnayo haha kĩmuonia erorerio rĩu mandwara hau nja na ithuĩ ndigũkwĩrĩte pastor agoka Sunday ĩno mbica niĩ eroreri rĩu na magĩgũtira wega makĩndira wega mwĩroreri ĩno mbica nĩngũmonia nĩngũmekĩrĩra ngũciria haha thaa ici ũguo tũraria haha rĩu rũcinĩ ndokĩra rĩu niĩ rũcinĩ ngwĩcia ndatindĩkwo nĩ ndikwĩrire pastor okaga rũcinĩ tene nokaga tene tondũ wa nĩ ũndũ wa kanitha ndiũ kana athiũrũrũkire ũguo akĩnyona mena mũtumia wake akĩũria atĩrĩrĩ ũyũ githĩ ti Maina makiuma ngari no amenya rĩu kĩrĩa no na rĩu stage hana ũguo ĩno nĩ bara ũguo irabu ci haha ĩno nĩ bara niĩ ngometio haha hau nja ũguo andũ othe maragĩtoka hau stage nĩ marakuona maranyona na mũthuri ũyũ ena ngari ũguo arahĩtũka na ngari no anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtumia wake wagire na kĩrĩthinya ya waru
makiona methe waru kaeria kauga ni tono korwo mati tiga ni waru cio matingĩingĩrire stage magiongire mathiĩte na njĩra ya Nairobi no rĩu maingĩrire methe ati waru ni wanyita rĩu rĩ niguo ndagĩthire ngĩka niguo rĩu ndagĩthire niguo magĩũkire magĩkĩnjĩra makiona ni maina o ndagĩka icio rĩ andũ aya niguo mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ ona kiba indo ciake rĩ ciĩ haha makiuga atĩ aranyuire arakoma rĩu rũcinĩ rĩ twamũiga haha tũthambie na niĩ tũhingũrire tuona imagine ndiaiyirwo thimũ na ndiaiyirwo Bibilia atĩ marahingũrirwo ũguo mona nĩ mũhunjia rĩu nĩ ndaroraga ũguo ngona riũa kũu na hĩndĩ makariũa nĩ ndikanjĩria gũcomoka haha ũguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrathire ngĩmera niĩ ona niĩ ndiũĩ niĩ ndĩronire kĩrori ndĩrakĩbuata ndĩrona ndanjĩria gwĩka atĩ makĩnyingĩria ngari okacagaca-inĩ ĩyo rĩ githĩ tiguo marathambia manyona ngĩrutwo hau makĩnjĩra makiuga ĩno nĩ bagi yake makĩnengera nĩ manjigire harĩa City Cabanas makĩnjĩra rĩu tondũ niĩ ndiũĩ tũtiũĩ gwaku kũhana atĩa rĩ twahota gũkũinũkia na tũrarĩ mahoya gũtuĩke ona ithuĩ tũrakũheire kĩ nyamũ ĩno we inũka ũkebange ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka atĩa nĩ tũgoka hĩndĩ ĩngĩ ĩrakinya mũciĩ rĩ nĩ ndaririe ma ĩra mũnyina mũrigu nyina irimũ haha rĩ ndĩrekire ABCD na niĩ nyamũ nĩndĩranyuire gũgũthiĩ atĩa nĩgu rĩ kana wĩna kĩũria handũ hau ũragia rĩu haha mũtumia nĩamenyera rĩu we wĩ mũnyui njorua kuma rĩrĩa mwathire kũmũgĩra mũciĩ rĩu nĩamenyerire rĩu nĩ mahoya rĩu nĩahoye gatirĩ rĩu ũndũ ũngĩ nĩahoye nyamũ nĩaingĩrire Ngai amũrathime mũno makĩria nyamũ nĩaingĩrire aya wamwĩra ma gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ndamwĩra marĩ niĩ ngĩgĩcoka rĩu niĩ ndarĩ na rĩu Ngai nĩokaga akanyanjĩrĩria rĩngĩ ngĩthiĩ ngĩona mbia amenya Ngai nĩateithagia mũndũ ngĩona mbia ndona mbia rĩ ndathire ngĩhingũra car wash hardware harĩa Donholm hardware nene car wash nene na ngĩanjĩrĩria kũpik mũthenya ũmwe rĩ muthuri ũyũ ũgwĩtwo muthenya ũmwe rĩu ndathire ndanjĩrĩrie gũthiĩ ũguo na mbere no ndĩrakĩnyua na hĩndĩ ĩyo no ndĩranyua na hĩndĩ ĩyo ndĩraruta wĩra tondũ ndireterera ngari ĩthambio wona ngari yathambio rĩ ngari gũthambio tũrĩhage ciringi 250 ngari ithatũ nĩ mbia cigana 750 ndioete ta KRA oete pia 750 rĩ na njohi ya gũthima nĩ 8 rĩ kanuthu rĩ kagima nĩ 160 rĩ ũrenda kũnjĩra icio nĩ mbeca cigana ona hena kupewa hena arĩa ũgũkora pewa pia nĩ nyingĩ rĩu rĩ niĩ wona ndakinyia ciakwa ithatũ rĩ rĩu nĩ nyina imũ kũrĩa rĩ oke arore wĩra nĩ ndirĩ wa wĩra ũcio rĩngĩ hapana niĩ bata nĩ njũke kĩroko kũhingũrwo thondeke 750 macio mangĩ kũrĩa makaruta maĩ niĩ ndiũĩ niĩ kaite ũkĩrwo mũndũ akũraga njĩra atĩ ndwara taũni andũ anjĩra ndĩmũtware taũni rĩ niĩ twathiĩ taũni rĩ akandĩha ciringi 100 na tubeca tũrĩa twarĩ twa tene no na inde twekaga biacara hĩndĩ ya tene inde twekaga biacara ande harĩ niĩ ngauga atĩrĩ no na haha ũguo Kenya National Archives ndigũkwĩra ikĩrabu icio no Sabina Joy we nĩwe wauga Sabina Joy ndirauĩta Sabina Joy no tio amenya hiyo archives ambassador niĩ rĩ ngathiĩ kĩrabu one of those hau ũguo kĩrĩa hau ũguo Kenya National Archives ndĩragio joina nĩ ya thirikari na niĩ kũgweta Kenya National Archives atirĩ mũndũ ũngĩnjũria tondũ ya thirikari nĩ ya mũingĩ ndĩ ndauga Kenya National Archives rĩ na ndagũcokerera ndĩrahona ona kĩrabu nĩ ndĩrona gĩthikĩrĩrie kahũa we nĩ ũragwĩta marĩtwa niĩ hatirĩ handũ ndauga niĩ ndauga atĩrĩrĩ Kenya National Archives rĩ hau araũndi rĩ nĩ harĩ irabu we nĩ ũracigwĩta marĩtwa na niĩ nĩ ndanyuire na niĩ ndikakwĩra na tuwe
niĩ rĩ ngĩthiĩ hau kũnyua njohi na ndahĩtwo ngiri 50 5 wanyita niĩ ranyuire njohi wega rĩ ngĩkinyia thaa 10 cia rũcinĩ na ndĩna mbia na ndĩranyua ndĩika athurio hau rĩ na niĩ reke nguo no andũ maugaga atĩ anga atumia nĩo mangĩgwĩkĩrĩra mũcere athuri kwanza nĩ ũru mũno na andũ menyere athuri nĩo wataina thuti na tai ũguo mago marĩ aici magoka ningĩ ona hau magoka tũikarĩte thĩ hau rĩ athuri makanjĩra atĩrĩrĩ ndũkĩheo kĩndũ mũndũ tũgakĩheo nake rĩ ndũkĩheo na niĩ ngakĩmera heo niĩ ngakĩmera atĩrĩrĩ nĩke ndũga ngagĩthi kũrũgama niĩ rathire kũrũgama rĩ Castro ngĩcoka rĩ ngĩnyua njohi nĩ ndanyuire njohi ĩyo rĩ ngĩigua njohi ĩno rĩ ndĩranyua rĩ ndĩranjia kũigua nĩra mũcũngĩre ũrĩa ndĩracũnga rĩ ai ti mũhoreru ũyũ tiguo ũkoragwo wa njohi nĩ njohi ngĩkĩnyuĩte rĩu ngĩnyua kuga nĩ kũnina rĩ ngĩona ca ngĩmenya ũrĩa ngwĩka nĩ ngũteng'era thĩ njoe taxi njĩke atĩa nĩthĩ nona rĩu harĩa ndauma rĩu kĩrabu rĩ ithe tigũgĩthiĩ nĩguo ngore taxi irũgamaga hau ũguo Kenya National Archives ndagũire hau nĩ ndaiguire thaa cigana ndaiguire thaa 8 cia mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩ njaga ĩni ndiarĩ iratũ ndiarĩ mũcibi ndiarĩ igoti na ndiarĩ shati tiga kabeti kaka mũndũ ekĩraga thĩinĩ no imagine we tauni gatagatĩ nĩ thaa thita marĩarĩte tondũ rĩu ndekaga ũguo ĩ ndaigua nĩ rĩara ndaigua ndagũthwo mwena ũyũ rĩ ngagarũrũka mwena ũyũ ũngĩ ngaigua niĩ ngeka atĩa ngaigua ndĩ toro ningĩ ndaigua ndĩreka atĩ ningĩ ngagarũrũka ningĩ mwena ũyũ gĩkinya mwanake wĩtagwo Jĩmũ etagwo James Ngigĩ nĩwe wanyonire nĩ ndabundithirie mwanake ũcio wĩra akĩona andũ mekĩrĩa marũgamĩte maiyũrĩrĩire handũ ũguo amarauga nĩ indo ciake o arĩire angĩ nĩ ndawa andũ nĩguo rĩrĩa anyonire rĩ onire Maina ũngĩka atĩa na mwanake ũyũ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ mwanake mũũgĩ ona ndatindire akĩgamba athire akĩngũrĩra shati na mũbu na kĩratũ akĩnjĩkĩra shati na kĩratũ akĩnjoya akĩndwara gwaka wabici kĩhe iria rĩu gũkinya thaa 11 na ndagĩthiĩ ndakoma wabici gwake tondũ wabici yake rĩ yarĩ hau hakuhĩ nona hau Kenya National Archives ĩrĩ hau ũguo hakuhĩ ekaga design graphic design agĩũka anjoya rĩ nĩguo ndagĩikarire kũu nginya thinacara cio thina cia hwaĩ-inĩ thaa 1 nĩguo ndacokanire niĩ ngĩinũka na tũgĩkira na nĩ mwega na gũtirĩ mũndũ werire kana kĩ andũ ogĩ nĩ ega mũno na icio tũgĩkira les haya he mũndũ hanini tu hanini he mũndũ ũkũhũragĩra thimũ reke ndĩmwĩre oke studio he session ĩngĩ tuma nayo Nikute studio ũguo tu arafu tũthiĩ na mbere Nikute studio nĩakũhũrĩire Nikute studio ya imeenda niko set haleluya kana ũrahũra fuzera asati kono ũragĩta fuzera kũrĩa nje iwe haya rĩu rĩ nĩ agĩkuoya agĩgũtwara wabici rĩu ũkĩigua rĩu ũkĩona we sawa mbia iria 50,000 kabut ciothe cigĩthiĩ ũguo ũguo nĩ kuonania athuri aya rĩ nĩkĩ ngwĩre ngoma ndaritha nĩ ndĩrenda ũnjĩe handũ Bibilia-inĩ ugaga atĩrĩ nake ngoma akĩiguĩra mũthuri ũcio tha akiuga reke mũthuri ũcio athiĩre na thayũ reke athiĩ agetũrĩre na thayũ akorwo nĩ harĩ ndĩna ngiri 20 haha marĩ gũgwĩkĩrĩra atĩ nĩ ũraigua handũ ona hamwe ngoma narĩ itherũ ona athiaga kũthanyarire andũ a Ngai athiaga kũgarũtha kũnyarire ũgũka gũtiga njohi rĩu atĩa after rĩu maũndũ maya mothe ni njohi rĩ ndigũtiga
Njohi-inĩ ndigũtiga. Ĩndĩ nĩ kũrĩ andũ mathire makĩũra maitho, andũ makĩũra maitho ngĩtigara. Niĩ ngũka ngathiĩ kũhoya njohi ngaimwo. Ona mũndũ kĩrathire gũthiĩ kũruta roko. Ndathiĩ kũruta roko. Niĩ ndathire kũruta roko nakorire kanda itoĩ kũu. Indo ciakwa ndĩrĩ kuo. Ngĩkora kanda nĩ njohi iranyua kũu ũguo. Niĩ no menya ũrĩa mũndũ ekaga. Ndathiaga mũndũ oyaga gatambũra. Gatambũra nĩ ũkoĩ? Kanyamũ gatambũra. Gakoragwo kanyamũ kau gakoragwo ke demonic. Tondũ no gakũnjĩke kaiganĩre ũrĩa gekwenda na no gekĩrĩke njohi ũrĩa ũkwenda. Niĩ ũgakũnjaga ũguo, ũgakũnja ũgekĩra mũhuko. Rĩu mũndũ ũthiaga-ĩ, wona wathiĩ handũ-rĩ, wathiĩ handũ ũguo nayo na njohi-rĩ, handũ haranyuo njohi-rĩ, ũgekĩra tũmaĩ. Ũkaiga atĩa? Waiga hau-rĩ, mũndũ ũkũwĩagũra-rĩ, agoka agakuongerera. Wona hatirahĩa-rĩ, gĩothi gĩtinahĩa hau-rĩ, ũgakũnja, ũgekĩra mũhuko. Niĩ gakwa ke mũhuko kĩroko-rĩ, ndanyua mathugumo-rĩ, rĩu ndokĩrire, rĩu ndathire, harĩa ndathire, kĩrabu kĩrĩa ndathire-rĩ, nĩ ithuĩ twĩ Wine and Spirit Viosk. Rĩrĩa ndagĩthire-rĩ, ngĩkora imũndũ ndiciũĩ. Ngĩcioha njohi ikĩnuma. Niĩ ngĩco, ngĩthiĩ kũhũnga kũndũ kũngĩ. Ngĩtua kũhũnga kũndũ kũngĩ, kanda ciorire maitho. Ngĩcoka ũguo. Tondũ kĩrabu kĩu no menete ndekaga. Kĩrabu kĩu ndekaga ũguo-ĩ. Ndokĩraga rũcinĩ, ngaria na mũthuri ũcio, ngamwĩra ũrĩa ngwĩka-rĩ, niĩ ndĩrenda, nona ikombe, nona njohi cikoragwo ci cia ikombe, andũ aingĩ matininaga, nĩ matigagia, matigio kũu. Na irabu itithambagio ũtukũ, marabagithambagia kĩroko. Rĩu niĩ tondũ wa rĩngĩ ndaga mbeca-rĩ, rĩu niĩ ndokĩraga, ngathigĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, reke ngũthambĩrie kĩrabu-ĩ, niĩ naniĩ ndogote njohi ici-ĩ, nyue ndute roko. Nĩwona? Rĩu niĩ ngagĩthiĩ kũu, ngeka atĩ ngamũtahĩra maĩ, ngaita kũu ũguo. Mũthuri ũikaraga gwake ta maka. Ũikaraga gwake, ngagĩthiĩ ngagĩtahia ũguo kũu, ũguo ngagĩka atĩa? Niĩ ngakĩnyua. Rĩu niĩ ngũcoka ngĩke ũguo-ĩ, mũndũ wa Ngai-ĩ, haha nĩho hakoragwo he very kĩrĩa, tondũ andũ makua mũno gũkũ gwitũ. Twathika andũ hakuhĩ 10 nĩ njohi. Makua-rĩ, mũthenya ũmwe-rĩ, niĩ ngokĩra, ngathiĩ kũhũnga njohi. Nganyua njohi wega. Nĩ ũrĩa mũndũ agũagĩra. Nĩ mũndũ nĩokĩra Ngai nĩateithagia mũndũ. Ngathiĩ ngagũĩra kũrĩa, nganyua, ngoka ngakoma. Mũthuri ũmwe agakua kũrĩa ũgakua mũndũ. Gwakua mũndũ-rĩ, andũ makaeneza. Nĩ mainaga Kariũki rekire atĩa? Ũrakuire. Na niĩ ngaingĩra niĩ naniĩ ndanyua-rĩ, ndagĩthiĩ kũrĩa kũhũnga njohi, ũguo kũhũngaga-rĩ, nĩwona ũguo thire ndahũnga, rĩu hau nĩho ndathi ndahũnga-rĩ, kwĩna andũ matigĩtie njohi nyingĩ mũno, na magatiga mũzinga wakinyĩte ta nuthu. Nĩwona? Rĩu niĩ rĩrĩa ndaũnyuire ithe ndiakĩrĩũkirwo. Ithe ndiakĩrĩnyuire ngĩrĩo wega. Rĩu ngĩona no kũinũka gũkoma. Niĩ rĩrĩa ndathire toro-rĩ, ndokĩrire kĩndũ thaa 4, thaa 5. Rĩu harĩa ndahurumũkĩire-rĩ, nĩ thaa 5 cia mũthenya, tondũ ngũthiĩte kĩrori gwakwa gũtikoragwo kwĩna ũtukũ. Niĩ harĩa ndahurumũkĩire-rĩ, ndaiguire andũ makĩaria sitting. Ngĩigua atĩrĩrĩ, maũndũ ma Ngai-rĩ, matirĩ mũgarũri, we wĩyũmĩrĩrie tu, gũtirĩ na thĩna. Nĩ moka kũmĩrĩria mũtumia? Ĩni. Ũthĩũrĩrie, gũtirĩ na thĩna. Maũndũ ma Ngai. Nake mũtumia akĩũria mwakĩmera, akĩmũria makiuga atĩrĩrĩ, harĩa hangenirie mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ hakĩrĩ na handũ harakĩandĩkwo. Rĩrĩa ndaiguire hena handũ harandĩkwo-rĩ, nyina inyuĩ akĩanjia kũmera ona mũthuri wakwa ndakuĩte anga kĩ. Niĩ ngĩmwĩra na niĩ-rĩ, ndateng'erire drawer-inĩ na thĩiniĩ. No menya ndathikĩrĩria karima-inĩ ga cabi, ndauma ũguo ndathiĩ gũthikĩrĩria ndaikũrũka-rĩ, ndathikĩrĩria ũguo ngona karima-inĩ karĩa ga cabi ga kuona sitting ũguo. Niĩ ndokire na mbairũ na karatathi nyitĩte ũguo, ngĩmera ibuku rĩrĩ, ngĩmera thikĩrĩriai ndĩmwĩre, mbeca ici mũgũkĩte nacio gũkũ, mũgũkĩte kwandĩkĩra Maina tondũ nĩ mũmwendete, na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mbeca ici ciuma cia mathiko, wona mwacoka nacio, he ũmwe ũgũthika wake. Ũguo mbeca ciothe ciandĩkwo? Mwandĩke hau.
Bia ciĩkĩrwo ha. Ciĩkĩrwo haha. Nyina wake mũtumia kwake aja kũnjĩra ca ũngĩkĩrĩa bia ti wokuĩte ndangĩkĩmera thikĩrĩria niĩ nĩ iho rĩakwa ndĩ muoyo niĩ ndikwenda maũndũ macio na ngĩmera wona ndakua matikanandĩke na wona magakwandĩka kana mandĩke tũnini mandĩnama no megũthika mũndũ ũcio nĩ mũtikuga nĩ niĩ nguĩte no nginya mwacoka nacio mũgũthi gũthika mwana wanyu kana mũthuri guo nĩ mũtumia ũmwoya kĩa karatathi yona andĩka 2,500 agicoka kibeti huru agitheca 2,500 matiarĩ aitumia atatũ ũyũ ũngĩ nake akĩne mĩtĩrĩ icio nĩ cigana icio nĩ 35 ũcio ũngĩ akĩnengerire 1,200 47 no aya kĩrĩa rĩ ũyũ 15 nĩwe wane ici ingĩ nderwo heane namba ciĩ thimũ-inĩ ingĩneana thimũ ĩrĩkũ na ndirĩ mbia na ndirĩ thimũ ya kĩrabu mũtumia ũranengera mũtumia ũranengera na ũranengera mbeca icio ciothe kwĩ mũtumia ũgũcoka ũcio nĩ atĩa ya kĩrabu ndamenya ndĩkĩmĩũĩ off head no menya ndĩmĩũĩ off nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ũndeithie na igana rĩ egũkwĩria ndirĩ na thinda cio ndirĩ na kaci ũkwenda ngwĩkĩrĩre ku na tondũ yuma kĩrabu cumbo cia kanuthu rĩ ũgekĩra oha bata nĩ ũnjĩre wĩtagwo atĩa ndakinya kũrĩa irorwo nengerwo kĩrĩa ndĩraneo cigagambio nyamũ-inĩ ya kĩrabu chaba good Gĩmũria wĩtagwo atĩa we na iwe na wĩtagwo atĩa ngĩandĩka ona ndiarekereria mauge the grace chobo nakinya kũrĩa rĩ nakinya kũrĩa ngĩthiĩ ngiuga mbeca nĩ ciatũmwo cigana gwatũma ici nake watũma ici ndenda wĩke ũguo ĩ mbeca icio rĩ ndenda kũnyuaga ũkahora no nona rĩu nĩ ngũnyuĩte macohi marĩa makũrogota ngũrogotete ningĩanjia kuigua ta ndĩrarĩo nĩ nda arabu ngĩrora andũ arĩa tũranyua nao hau ĩ ngĩona mĩkogoteni angaki angĩ matirĩ iratũ angĩ maranunga ngĩũria atĩrĩrĩ ngĩũndũ gĩkĩ njũria Maina andũ ũyũ nyuaga nao aya nĩ ariũ nyuaga nao ndiramederire mũndũ ũcio atĩrĩrĩ andũ aya mũnenge mahe ikombe cia ngiri niĩ rĩ nengera mbeca icio ingĩ akinengera balance ngicoka mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩ ndiaumire nyũmba ndathire ndokire mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ngĩũkĩra rĩ niĩ mbeca harĩa ndaigire ndiũĩ nĩwanyita ndũkanjũrie ciathire kũ no rũcinĩ rĩ nĩndetirwo nĩ mũtumia nĩndetirwo nĩ mũirĩtu wakwa akĩnjĩra mam amevunjika mguu naona ngĩmũria kuvunjika mguu ngĩmwĩra akĩnjĩra amevunjika mguu ngĩthi kũmũrora rĩ ekwambataga agwa stairs-inĩ a fracture arabu rĩ he mũndũ aigĩte mũtĩ mũcumarĩ agathecerera ngĩmũtheca haha kũgũrũ kĩmĩra na haha rĩu niĩ rĩrĩa ndarigirwo mbeca ici kuma kũ ici ndĩretha ndiũĩ kũrĩa irĩ ndathire kwĩ mũthuri ũyũ ũcio ngũkwĩrĩte rĩrĩa ndathire kwĩ mũthuri ũcio rĩ mũthuri ũcio nĩ athomeire mũno arabu rĩ nĩndanyitĩtwo nĩ kaũndũ ga kwenda kwĩyũraga nona no mũthuri ũrĩa rĩ nĩ aneire 6,000 tondũ ndoria mũtumia na mbia cigana rĩ anjĩrire na 5,000 tũkĩrĩhwo mbeca cia kũ dress na kĩ rĩu nĩ hendekanaga mbia cia ndawa na kĩndũ ũguo mũthuri akĩnengera ciringi 6,000 rĩrĩa ndokire rĩ ngiuga nĩ mbeca ici rĩ niĩ ngũthiĩ kĩrĩa niĩ ngũthiĩ nacio niĩ ngũthiĩ ndĩmũgũrĩre ndawa njoke ndĩyũrage nĩwanyita no rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kwĩyũraga kũrĩ kwega mũndũ angĩkua honorably na mũndũ akamenyeke nĩ areyũragire tondũ rĩu Kariuki arĩthia kwĩrwo thukuru ati babako alijiua maimu wako agathiĩ kũria ati sasa huyu ni ule mzee alijiua ngĩona ca ũrie ndikuhota gwĩka atĩa ndikũyũraga kĩndũ ta kĩu nĩ ndainũkire rĩ ndathire ngĩgũrĩra mũtumia ndathire
ngigurira mutumia ndawa no ni ndagire ndawa imwe haria nderirwo ri haria nderirwo ri haria hakui haria borithi hakui Caltex au borithi-ini ngiuga atiri ngiuga atiriri ndakinya mucii ri ndakinya haria Caltex ndatwara ndawa ri nona materabanya manene ndurona uria kurugwo na materabanya macio manene nguhana tari kurura ndirarora uguo ndiikie no kiundu ikinjira atiriri wona weikia ri ni ukuthinia andu muno tondu ina kibandi na hatiri handu wikite atia na hatiri handu ona hamwe hena ritwa riaku agwo andu meguthinika muno ukikarigwo tunambia guturo city mochari na andu mekurigwo wiu ngiona nguthie mucii njethe karatathi nyandike ritwa riakwa na nyandike contact nona hayo nona ndagura ndawa ya gukwiritwo ria ndakinyire ri ndakorire andu mucii ndi megukite kuona makionire megukire kuona mutumia makinjira nona ta wirorere wone uria muthuri wa bata nona wacugurikira muthuri wa mutwara mutumia wa mutwara thibitari wa mwika atia nona niwe wa ngiona uguo ndi wa bata kundu guku ni no guthi ndathire ngikoma ni kuma muthenya ucio ngiuga njohi kaput yanywire njohi ndingi inya thaa ici turaria nawe we ni rakenyuaga njohi nona mundu gwitwo nona Moi akuire kindu 2020 ndu ndaika kindu 2020 mweri wa 2 ndu ndaikarire mieri 3 ndamenya Moi ni akuire ndie ndiwe Moi ni akuire ndaikarire mieri 6 ndu ndaikaraga mieri 3 itai ndona ciana ciakwa tondu njukiraga rucini thaa 10 ngacoka ruci muthenya thaa 8 ngauga ike thukuru ikahigwo na ndungimenya kana ni mahingire Wow, mweroreri tuguthi na riu ndirenda ni watiga njohi riu ukiuga koguo ndwathire ati rehab rehab ni thiete ni uthiete ni rehab orire wero horo wa rehab andu rugano rwakwa ni runene muno ya na no riuka ringi na ringi ni thiete ndagithire rehab rangimenyua no riu advantage ya rehab ri ni hana ta kuhonoka no menye ungihonoka ni hari mbegu ihandagwo thiini waku ona wiku no uriaragia cia mwathani ona rehab no guo na andu aria mendaga guthie rehab na andu aria maguga matigutwara ciana rehab ati ni igucokerera ri ni ndathire rehab na rehab kwatha ni andeithirie muno ni undu wa gwicokaniriria ndathire rehab muruti ni ataraga roraire haya ni ugutiga njohi biu ucoke wone tondu njohi iyo uguo ya kuhitukia ni maundu maria weka wa guthi na mbere matua matari kihe mundu wi hau ungenda guteithia riu haturathi hari initiative eno yaku direct utwerethere horo wa initiative yaku nigetha tukirikiriria wathire atiriri ni ndatiga njohi ri ya ndatigire njohi ri andu ni manjie kuona mundu ri ni arethamba no ni ati ndiethambaga tondu ndikiri na mutumia na nguo ni huragwo na ngahurirwo bathi no ningi kurigana uria uigana ri uigana wa GB riu no ngikira nguo icio ona ringi no no ndi githambio ni ugikira nguo theru no ni uranunga nona ni ndo manjie kuona ngithero uguo pastor mweri tukicemania nake ri akinjira hai mundu ona ingirwo no ni ugarurukite tukiaragio guo ri akinjira atiriri daima bila kukunywa na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ daima bila kileo agĩcokera agĩthiĩ rĩ ona ndanamenya niĩ ndinamenya nĩ atĩa auga nake ndanamenya nĩ atĩa ndauga akiuga atĩ ngĩthiĩ nani akiuga atĩ daima bila kileo no waigua daima bila kulewa na niĩ rĩ rĩrĩa ndathire rĩ ngĩkira ngĩyũria atĩrĩrĩ daima bila kileo hau niho daima bila kileo yaciarirwo. That is very interesting. Riu ngiona ati riu daima bila kileo ri yaciarwo ri ngianjiriria kuona tondu andu ni makuire muno guku ri ngathie ngetha mundu uria soft no ni aranyua njohi muno ngamuita kando ngamwira no menyang'ania ni arakuire no uyu arakua hai ona ko ni uranyua ri hai punguza mani punguza
riu ngianjiriria riu uguo haya ni undu wa ukorwo mbegu iyo ni ndaigua ruo munene muno ri riu ona tungiathire handu nginya na ngoni micemanio ya thukuru ya ciana ciakwa ri guorio ni ate tuorio no kwenda kwaria nie ndarugama ri acio ngi mekwanjia kuheana uria thukuru na ki nie ndamaheaga uhoro wa njohi ngamira njohi ikaga andu na uria njohi ikaga na uria yanjikire tafadhali anake aya na inyue aciari mutikanecirie uhoro wa njohi mutigene na njohi biu na mundu ndakanywe njohi riu uguo niguo ndekaga ngathie thukuru riu niguo ndanjirie guthiaga mathukuru ngathiaga institution cia thirikari kwa hindi ndari Kivevapi Kenya Veterinary Vaccine Production Institute ndathiete iyo ngathie kwa hindi ndari kuria thukuru ciana ciakwa ithomaga ni nguthie kanitha-ini tondu ithuĩ ri kiria ri our mission ri ni go sensitize nona kuredeem ni kuga atiriri twamwira ri tondu andu mauragia atiriri andu akanitha urakimera atia na kanitha gutikinyuagwo njohi ngamera ona ndarika wa kanitha kwanza wa kanitha kia fiu wa kanitha fiu na ndanyuire no korwo ni kuokite kindu ni kuokite mundu wa gusensitize akamwira ona wi muhonoki wi menyerere ndukae kugwa we urugamite ri nona ningieciri ningiamenyete kaundu kau ati onani no nyu to ni ndeciragia ri ndahonokire ni uguo ngoma ni arikia wira so even to sensitizeaga tugacoka tukaridim kuridim ni kuga atiriri ni twakuruta kuria no warugama tugacoka tugawika kindu gitagwo transformation nona riu uguo riu uguo ndarugamire ndari dimori ni ndatwikire transformed riu maundu macio ri ni ndarikia namo tugacoka tugika kindu gitagwo elevation riu tonu wagitiga njohi ri what next nwanyita riu ni ona ihoya riria ingienda ri na tungiuga ingihoya andu ri ni mundu angindeithiriria tondu ni ndarora ri andu aingi matwara ciana ciao rehab ri ciana icio ithiaga ku what next ciana icio ciikaga ri ciumaga cicokaga o kahiga-ini karia cigacemania na aria maranyuaga njohi magacoka utunuthu-ini na nikio igua andu makinegena makiuga atiriri mundu athia rehab agacokerera mundu acokagira njohi ni undu wa ukuru ya indo number 2 andu ni mendaga love nona murefi ungienda kumuwin muonie wendo no anyita riu ithuĩ turenda riu ithuĩ tureka ri ni ndĩrenda kuhingũra car wash idea ya Daima Bila Kileo ni kuhingũra car wash in every constituency in Nairobi to start with. Car wash no kuhingũra ri turahingũra ri turenda wona anake ya matiga njohi ri wona moka ri makarutaga wĩra ha tondu mundu uyu atiga njohi angikorwo busy na hwaini one ciringi ciake 300 ri na atinda busy ri mundu uyu ni kuhota guikara ecirie tu hari car wash iyo ri tuhingũre kanyuthi kinyuthi giko na ite ithatu ri andu ani mariukaga andu aria matiga njohi mariuka kwenjana ha no anyita uguo ni twa trans uguo ni tweka kindu gitagwo atiriri ni twa elevate nuona haya tucoke tukiridimu haha ri on Saturday ni tu haha kiharo giki gia car wash giki tondu tuko tukirigite ri ni tugucoka tuthondeke kiria ni tugucoka sad twethe iti riu on Sunday afternoon kurikoragwo na mundu wothe ona murefi ri ni invited but during weekdays working days ri ni andu aria mararuta wira ni andu aria matanyuaga njo aria matigire njohi no Sunday hwaini ri magoka tukamahunjiria tucoke twethe councillors tutikwaga councillors ya kwirutira ni ndiarata councillors magoka magakama council tugacoka tukagura mitwe ya ng'ombe nona tugatherukia mitwe ta igana ta 5 mutwe uma 1,500 nona riu hinde twatherukia mutwe ricio ri ona no megutherukia na no mekuhara magacoka makaruga ngima riu makiria hau ri mundu ucio niguo tukwanjia kumera icio ni wendo tugakianjia ukiariri kutimariria makinyuaga thubu riu ingiona mundu riu ni hena mundu uraheire itangi
he mundu uraheire urandi donate itangi riu aigiona mundu ukuni donate macini ri andehere macini ya guthambia ngari ri ingikiona mundu gwika uguo ri mundu ucio no weke atia no atuteithie muno tondu kuu ni kuo tureka atia that is what Daima Bila Kileo is made of na wanyita ni twakena muno ni gwenda uheane riu namba uheane namba uge Daima Bila Kileo mundu taringi agenda go communicate na initiative yo angimu reach out ko angikorwo na social media handles tukirekeria tondu ni tugwetha o ringi na ringi riu ri nie wa mbere gitagwo Maina Kariuki Facebook gitagwo Maina Artline no uni Maina Artline no weke atia no uni follow Facebook Maina Artline no uni follow no like na ninde page ya Daima Bila Kileo Initiative etagwo Daima Bila Kileo Initiative iyo ni Facebook. TikTok tuitaga Daima Bila Kileo Initiative na YouTube tuitaga Daima Bila Kileo Initiative. Namba yakwa ya thimu ni 0722 743311 0722 743311. Mundu ungienda gututeithiriria ni undu wa initiative teyo free kuhurira ungienda njuke njariria andu anyu ndimaririe in your institution ugikona mundu kuremete piu uranywa njohi no uhurire na mbeo no tuhote kumuteithia na Ngai amarathime. Amen. Gwiciria andu aria kwina deputy president ni arakoretwo na undu ucio wa kurwa na njohi na no arathi na mbere ta ringi ange reach out kuri muthuri uyu no murute wira mwega muno tondu gwiciria haria marathi guita njohi no marabatara riri andu aya me addicted ri muturire wao ugucenjia atia after njohi maundu ta macio gwiciria munginyitanira na initiative ta ici Ngai no akurathime muno makiria na kwina mundu ta ringi wi hau wina mwana waku urakugia muno na njohi kana drug addict no aririe na muthuri uyu namba iha screen-ini na ntuguthi na mbere na kumwetha ringi na ringi na tumurehe guku angikorwo ni werera video iyo na ni yagukenia muno nie ngakuhoya o ringi subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana.